Kuringana na ndumiriri iria itumirwo nyumba cia mohoro ni ndagitari kiumbe wa Raila Odinga niwe David Oluoch, Odinga arathire thibitari-ini wa Nairobi muthenya wa keri hwaini guthurimwo maundu ma ugima wa mwiri, undu uria akoretwo agika no ni araiguaga anogereire. Minogeno ya Odinga, ndagitari arauga yaya gukorwo yumanite na mihango ya kampeini iria akoretwo nacio na uguo akabatara guthurimwo. Oluoch augite ati Odinga no arathie na mbere guthurimwo ni gikundi kia madagitari na uguo ni oritio ambe aikirie. Arigitani acio maugite ni mekumenyithia bururi uria ugima wa Odinga urathie na mbere kwigariura o uria meguthie na mbere kumuthurima. No ona gukire uguo, Oluoch augite ati Prime Minister ucio wa hau kabere ni mundu mucanjamuku. Nake muru wa nyina na Odinga uria mukuru niwe ndagitari Oburu Odinga augite ati Raila Odinga ni athimitwo ithimi itiganite hamwe nacio cia murimu wa COVID-19 no maumirira ti maumu. Oburu augite ati ni umwe wa aria marari na Odinga thibitari-ini na ati ndarari na dalili o ciothe cia murimu wa COVID-19 ta uritu wa kuhuhia kana ona ruo rwa githuri. Gukire uguo ni oriti andu matikagie na hahu kuona gutiri mundu utangirwara na ati ti undu munene kuigua ati Odinga ni akomete thibitari. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.